Mwiroreri mwende wa Kameme TV muthegi wa ruriri ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite no gathie na mbere na kwirorera tafarira citu. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tafarira wendete ya Mathaga Maitu hatukoragwo tukirora andu aria maretungumania ti undu wao no ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi na gutigirira bururi ni wakinyukia ikinya rimwe kana ringi ria uthii wa na mbere ona andu nao ni matuika kuhingia ciiraniro ciao kana iroto ciao. Na muthenya wa umuthi tuko tukinyitanira na ndagitari Simon Gathi Gichuru agitutariria maingi megie we mamwigie na maria akoretwo agika. Ni mutaaramu wa guthondeka mahiu, ni amuthondeki wa dawa cia mahiu na nowe mwambiriria wa mucie wa ciana wa Murang'a County Children's Rescue Center. Koguo riri ni ithaga turi nario. Karibu sana. Ni wega muno. Karibu sana na ngatho cia mwanya ni undu wa itemi ririo nyitite. Na no twende kwambiriria hihi twambe tumenye wi muhumbe ngoga cigana ona ni thirikari cia hau kabere. No twende kumenya uhetwo kina ki. Ya mbere ndambire kuheo etagwo Distinguished Service Medal na ni President Moi, former president niwe wahireo na uria ikaga ri ndu disclose agirwo niki giatuma heo to ni investigation ikoragwo wikitwo we no marwa uriona aitha moimite State House ukareherwo ni commissioner agwita office akwira riu hari he kindu itagwo medo iria uhetwo ni undu wa utumiri waku wa ugi waku hari gukuria bururi. Riu of course later on ri ni ukiragwo riu maikaranga wakirwo we did this and this investigation ciagikwo ri ukioneka you fit ukorwo uhetwo medo iyo. Haya tukena ya keri ino ndirona ucuritie githungi ino ri ino etagwo Order of the Grand Warrior of Kenya. Na riu Order of the Grand Warrior of Kenya ri iyo yokire ni undu wa kuonania he mucie ndambiriirie guku Murang'a na mucie ucio ni wari na mathina maingi ukaviri wa ciana. So I stuck to it even kwina mathina mariku kana mariku na eventually ri ukioneka mundu ucio ari individual uguo ri ni mundu wina resilience very high ati ona kwaritu hatia kana atia ndarenda kurekia mucie ucio. So ngionanie na ndareherwo marwa mangi thie wa county commissioner kana hinde maitoma DC thie ngayo medo ino. Nje ni tugucokereria hau tuhutahutia maingi megie horo wa iheo icio ciaku na wira uria uraruta no tucoke thutha hanini. Muno ende kumenya ndagitari Simon Gathi ri akuriire ku waciarirwo ku? Ni ciarirwo gicagi gitagwo Manyata village Sabasaba ngagithie primary itagwo Magajo Primary School. Kuma hau ndeka study 8 ngigwa kugamu tondu ndari na E2 na D-. Riu ri ngicokera no this time ri ndiacokeire riu thukuru iyo nderirwo thie thukuru ingi Makuyu itagwo Makuyu Primary School na ndathia maguru kiroko koguo ni gukira 10 ndiharirie nyite njira thie na kuu. Ndathoma tamu igiriri somehow ngithondekerwo ndu gucoka o thukuru iyo ndari Magajo Primary. One thing handu au hari hanene muno haria wathiaga na gucoka in fact ndu ona tari ndwagikona na lunch pack kagiari githeri wekera ukamuhuko othi ukiriaga ni undu waria ndonire guthii kuria ni fiu ni thina na ni taiherari meciria makwa ri magicenjia ngiona value ya githomo riu ngiambia guthoma kia fiu gwika kiganio ri nginyita A2 na A-. Na maisha magicenjia ugithie secondary na riu secondary uria gwathire ri ndetwo secondary ndetirwo thukuru ingi yari ya Harambee ta Muthithi Secondary School. Muthithi Secondary School ri kwa Munyaka turi andu atandatu ri tugitwo Njiri High School tugithie Njiri second term ku ni ndekira BD few
tondu subject imwe ta mathabu nake icio ona ndianida gwika homework. It was obvious. Nĩ tũmaĩ wakunda gothiĩte 100%. Njiri ngĩgĩthoma wega nginya form 4 munyaka njiri ũkĩambĩrio higher form 5 na 6 tukijoinio ro kuu riwa twakijoinire ri immediately after 2 years ri gitwa University of Nairobi gwika veterinary medicine and surgery na ngĩgĩthiĩ na ngĩthoma. Ũnini waku ahanaga atĩa? Gwitũ atĩa na tũngiuga atĩ mũndũ atĩ nĩangĩararĩire tondu baba na maitu mari arimi muno na ithu twacoka turatwinwo kurima taru gwitu ri mugunda ni waganitio mundu kairio tagaka ahandage mboga ciake nigo iria cia muci cia family ri igituo ithiekendio saba ri ona we na cia kukuite na kondo kana gakafu kogo you are earning your own money. Yes. Matiari ato ni average so mana my father ari ametago captain headman na maitwari ordinary housewife. No ni matuhete discipline njega muno ati nu wagiriirwo ni kwambia kwiyethera uri o munini. Na ni njuka ni wega muno tondu gutire witu ungiendire kugura nguo ta ya Christmas utire ukimera we wagura yaku maca makuongerera ingi. So ndigiuga ithuĩ twarĩ na any problem as a family no twarĩ o harĩa thĩ biũ o harĩa thĩ no harĩa gũtihutĩtie thĩ tũtiarĩ level ya arĩa marĩ atongu a gĩcagi kĩu aca harĩ marĩ mbere. Aya tucokereria haha ũguo nĩ wathiĩ university ũgĩkũra we warotaga ũgatuĩka kĩ o veterinary ũrutaga kana? In fact ngĩkũra rĩ tondũ ta rĩu nĩ twarĩ ng'ombe mũciĩ rĩ ni ndari na interest ona muno ona guthia ukamaga na ki tondu one thing wokira tene wathi ukamari ni waheagwo gakombe unywe iria riu ni ndwa wira ucio wakiruta ayage metoro. So that motivated me to thinking gwiciragia horo wa mahiu ona tugithie kurikia form 4 na 6 ri ni ndatuite ndathi wika course ya veterinary medicine iyo ni ndatuite fiu na ngĩmĩambĩrĩria na ngĩthoma na ngĩmĩrĩkia. Miaka ya hau kabere ri ni kwakoragwo na uhoro wa extension services cia ũrĩmi wakoraga kwĩna maveterinary marathiũrũrũka makĩroraga ng'ombe cia andũ ũrĩa cikarĩte ti ta rĩu atĩ no wĩtire veterinary ng'ombe yaku yarwara. Hihi nĩ warutĩte wĩra ũcio? Nĩ twagĩaga na attachments. One time ndarĩ attachment Thika hari na mũthũngũ twaruta wĩra nake twathia muno field cietagwo clinical services gũthiĩ kuona mahiũ ma andũ. No hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega tondũ rĩrĩ arĩmi nĩ moĩ ndagĩtarĩ mũnene arĩũka Thursday rutina koguo ciaganĩtio na roots koguo na niĩ rĩ station ĩyo ndathire rĩ nĩguo ndakĩrũmagĩrĩra ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio areka. Ningĩ another field attachment ngĩthiĩ Machakos later on ngĩpostwo Murang'a I did the same. No gwĩkĩrĩndĩ ndathire attachment Uganda nĩ ndũ hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ East African Community. I went to Uganda na Tanzania. Koguo nĩ twathiaga kuona mahiũ no thikũ ici no kũrĩ attachment icio no kaingĩ tiko beneficial tondũ ona andũ makaga interest rĩu magĩtũrĩndwo. Nĩ ũkuona korwo nyamũ icio kana services icio nĩ itũraga hihi ũrĩmi ũngĩrĩiga igũrũ harĩ ũrĩ? Ũngĩrĩ igũrũ tondũ rĩrĩ ndũĩ onako wĩ mwandĩke nĩ thirikari no ko ndũrĩ na interest na wĩra ũcio we nĩ mũcara ũrenda urikaraga ofisi kuyuria crossword. No mundu wina interest ri ni ariumaga nja maita maingi agathi kwarĩria wakulima na muno ri on prevention of diseases. No gũtirĩ ũguo nĩ anini mũno mekaga ũguo devoted people nĩ anini mũno. Reke tũcokererio hau waugire ũhoro wa prevention ya mĩrimũ na kumana na wendi waku wa gũkorwo ũkĩrora maũndũ megiĩ mahiũ nĩkĩo wambĩrĩirie kĩganda gĩa gũthondeka ndawa. Hihi motivation yarĩ kĩ? My first posting yarĩ Okalau na ndathiĩ kuo rĩ ndarutire mĩaka 5 then ngĩpostwo Taveta kuna kũnguta mĩaka 2 soka ngĩpostwo Kenya Meat Commission as a hygiene officer nĩ ndĩ ũkĩrora nyama iria ciagĩthiĩ export. Ndio hau rĩ ngĩhũrwo transfer gũthiĩ North Eastern na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na kamesheci nyingĩ hĩndĩ ya shifter
So I refused going for the transfer and I opted kwaga guthie no ndiari undu ndatuite ngwika no ngiwa kundingithie. Tuthiete na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu na mwĩroreri ũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrio hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mangĩ maingĩ tũkĩmenya mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.